Thutha wa muthee Kiengei kuheana mukana kuri atumia akimera mohanda matigage kuonania mahu mao, riu mwiritu umwe wa miaka 30 wa kuria Kikuyu Kiambu County amakireta kitondu thutha wake guthii studio na kuhurwo mbica e muritu na agicirekereria rwenda-ini rwake rwa Facebook rucini ruru rungi arokire gukoraga thanduku ga gukua kiimba kia mwana o hau hao nja kahinguranitio ta karenda gwikirwo kindu o hamwe na tukuo twa kana kanini tuigitwo hauthi. Riu kai mwiritu witu anyitirwo ni githagathago nginya agitharia mbica icio o hamwe na akaunti yake ya Facebook wi. Itareke gutitirithirie uria Kiengei augire. Angidio na marahurwo nginya mbica ihuri othe rinja. Na murume ari nyitite uguo ta mundu kubavu, mundu mukigu. Mundu ari nyitite uguo na kanikira thi ihu. Angikondwa twanikire giko ya kurehe ihu riu thi. Tiga gutwanikira maumirira modo sio we nikiona iwa modo ka ahuta huti oda hawa kira go congratulation ihuri yake hauri yake to makeup mara ka ginya ihu makeup riu oka iwa modo asiara kana dana uma na ko thibitari adoni akiunu uma kwa nikira ando ihu mo ka ma celebrate ma ko ekiko ina no hote kugura kai kiko ya rebia sigana kai kama hua kare mume kira haa kare bia sigana. Giri fotereste senia musenene kwa kumaha dhini wa YouTube. Giku uriana giti yotike wa kusubscribe, kushare na kukomen kenda wa video ino. Na dukari gani nukutulumire la dhini wa TikTok na Facebook. Musenene konie, jisa musenene kiwiga tu.